Nyambe ngunyite ogeni guku ni gwakũrana wi thayu ni mwihoko wakwa thigũkũ yaku ni iragũthiĩra na mbere o wega. Tũrarĩ Magathiti mũthenya wa ũmũthĩ ni Uncle John Wahianyo kuma kũrĩa gwa Kameme FM, na ndagĩka ĩno nyambe ngũrie na gĩtĩo wambe subscribe channel-inĩ ĩno nigetha hĩndĩ ĩyo yothe tũkorwo tũkĩruta video ta ĩno ũgakorwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Ririkana kũrĩa mwena wa Morocco mathako ma AFCON nĩ marathiĩ na mbere, o hamwe na kũrĩa mwena wa Ngeretha EPL nĩ irathiĩ na mbere. Mũico-inĩ wa video ĩno nĩngũkorwo ngĩkũrehera maumĩrĩra ma mathako macio o ta ũrĩa marathiĩ na mbere mabũrũri-inĩ matiganĩte. Mbere ĩyo rĩ, twambe tũthikĩrĩrie Magathiti. Tariki 29 mwezi wa Disemba mwaka wa 2025 na gazeti ya The Standard na gazeti ya The Daily Nation na gazeti ya PD na gazeti ya People Daily tumirore katore ijisho na jiraguhe na gazeti ya Standard ya uhoro w'igĩrũrũ rĩa Kenya manakorwo makigerera orire thirikari ya mũtongoria William Ruto irakorwo ikĩrũmbũiya maũndũ mangĩ ngũrani na marĩa marakorwo makihinyĩrĩria Kenya muthenya wa ũmũthĩ. Thirikari ya William Ruto irakorwo igĩkĩrĩra mũno ndeto ingĩ ta waki wa nyũmba cia raithi ori nao Kenya marakorwo magĩkĩrĩra kana marakorwo makimakio mũno nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ maũndũ megiĩ mũtũrĩre ũrĩa ũkoretwo ũkĩambatĩra kana bei ya mũtũrĩre kana garama ya mũtũrĩre kana thogora wa mũtũrĩre wakorwo batĩrĩte na njĩra nene mũno. No thirikari titiramenya ũrĩa maũndũ marathiĩ na ĩratuĩka atĩ thirikari ndĩrakana ĩrakorwo ĩkĩmenya mathĩna marĩa Kenya makigerera. Maũndũ maya makoretwo makiumbũka kumana na thuthuria nakorirwo gĩkwo kambuni ya Infotruck ĩrĩa onanĩtie atĩ Kenya matikenete ona hanini nĩ maũndũ marĩa thirikari ĩrĩa makinya marĩa marakorwo magĩkinyũkio nĩ thirikari handũ hekorwo kĩrũmbũiya Kenya irakorwo kĩrũmbũiya mangĩ marĩa Kenya matarakorwo makimekĩrĩra kana matarona marĩ mabata mũno gũkorwo magĩkĩrĩrwo nĩ thirikari ithenya-inĩ rĩa maũndũ marĩa marakorwo magĩtindĩka Kenya kana Mũkenya wa kawaida. Nĩ gatheti ya The Standard karatathi ka mbere. Gatheti ya The Nation atuĩka atĩ rĩu atire marakorwo magĩcagũra kana matirĩ na anja njega ya no makorwo magĩthura arĩ ta mũtongoria wa bũrũri wa Kenya mwaka-inĩ wa 2027 na gũtuĩka thĩinĩ wa ũthuthuria ũyũ wĩkĩtwo nĩ kambuni ya Infotruck nĩ ũrakorwo ũkĩonania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ korwo gĩthurano nĩ gĩkwo mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩwe ũngĩamũkĩra kura iria nyingĩ mũno kuma kũrĩ Kenya. None kuna gĩtuĩka atĩ kura iria mũndũ gwĩtwo William Ruto agĩkorwo akĩamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 28%, nake wa kerĩ ũgĩkorwo ena kura nyingĩ nĩ Fred Matiang'i ena kana 19 harĩ igana ya harĩ gĩcunjĩ gĩa 10% kura ciothe iria ikorwo cigĩikio. Kalonzo Musyoka kanyitirira 12%, nake MP wa mwena wa Embakasi East no Babu Owino akorwo anyitirire 7% kana gĩcunjĩ kĩa mũgwanja harĩ igana gĩa kura ciothe korwo nĩ gũkorwo kwĩna gĩthurano ta mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa warĩ deputy president na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP mũthenya wa ũmũthĩ Rigathi wa Gachagua angĩamũkĩra kura cia mũigana wa 5% kana 5 harĩ igana harĩ kura ciothe iria cigũkorwo cigĩikio. Nake mũtongoria wa kĩama gĩa People's Liberation Party PLP niwe Martha Wakaru akorwo akĩamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana 2% ya kura ciothe iria Kenya magĩikia mũthenya wa ũmũthĩ. Nake ũrĩa warĩ Chief Justice David Maraga nake angĩamũkĩra 2% kana gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana gĩa kura iria ciothe cigũkorwo ciikio mũthenya wa ũmũthĩ fanio gĩthurano kĩne mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũgĩcoka thutha hanini nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri President William Ruto ona anyitĩte ya nyingĩ mũno arĩ cio 28% ndagĩkorwo agĩtangathwo arĩ mũhotani. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ nĩgetha mũndũ o wothe akorwo akĩhotana gĩthurano na round ya mbere kana ikereka rĩa mbere no nginya akorwo ena 51% kana akorwo akĩrĩtie nuthu ya kura iria ciothe cigũkorwo cikĩtio. Ũko nĩ kuuga atĩ kũngĩtabanio gĩthurano kĩnene mũthenya ta wa ũmũthĩ hihi no ũkorwo mũtongoria wa bũrũri nĩ ũkorwo ena kura nyingĩ no ũkorwo kwĩna mũthiũrũrũko wa kerĩ kana ikereka rĩa kerĩ kana round yake ũikia wa kura. Iyo nĩ gatheti ya The Nation. Gatheti ya People Daily mũthenya wa ũmũthĩ gatheti nĩ rakorwo kĩaria ũhoro wĩgiĩ na kĩoneki kĩa bũrũri wa Kenya hata Singapore gwatuĩka atĩ gĩkĩ no kĩroto gĩkĩ kĩoneki gĩkorwo maũndũ matigũkorwo magĩcenjio. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ thĩinĩ wa bũrũri wa Singapore mawatho na mĩtaratara nĩ ikorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo wega. No gĩcoka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ mũgarũ witũ wa Kenya street-inĩ kana thĩinĩ wa taũni-inĩ bũrũri witũ wa Kenya ũhoro wa ũici ũhoro wĩgiĩ wĩkinayo ungumania na kuna mawatho nĩ ũndũ wonekaga ũrĩa wa mũtugo nĩ ũndũ wa kawaida thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na ũũ nĩ mũgarũ mũnene muno na bũrũri wa Singapore ũrĩa ũkũhana. Na atongoria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya monekaga ta maikaraga thĩ
gathikao kanini makorwo maikarite ta mathegi thegurani na Kenya aria mabatie magithondekerwo maundu mao ni atongoria o aya orogie ungumania aya atongoria makorwo magitindika ungumania na mbere matekumaka ona hanini gukane kuna mawatho matikorwo maka ona hanini ona gukane guthondeka mawatho mathondekaga o mawatho maria mekugunekana mo mari oika no matieciragia uria Mukenya wa kawaida aikorwo kiguneka na bururi wa Kenya titamakorwo makiweciria makorwo magiciria ohoro wigie o ene na nda ciao o ene na umugaro munene muno na maundu makorwo makihana thini wa bururi wa Singapore no ni gatheti ya PD na guko thini wa bururi witu wa Kenya ngano cia uria oiguaga ati mundu ni akorwo akihithukirwo ni miito ati ng'ombe ni ciaiywo thimu ni ciaiywo ngari ni ciaiywo na maundu mangi ta macio matwikire maundu ma kawaida ugicera bururi-ini wa Singapore maundu ni ng'ano cia miaka ya hitukire miaka ya 1980s tondu miaka-ini bururi wa Singapore wahanaga toria Kenya ihana muthenya wa umuthi no ni magi bururi wao ni ukorwo gicenjia no gicenjia kaimana ri muthenya wa umuthi haria marugameire kuratwika ati giki no kiroto tu thini wa maima a Kenya kana thini wa bururi wa Kenya tondu maundu mangi ya gucenjio giki guikara kiri o kiroto gitaga kinyanira ori kuri bururi-ini wa Singapore magoti ni makirumirira kihoto uria kwagirire atho makorwo makirumirirwo we na gutikorwo kimatu na no no tare na giturwa mawatho makorwo makirumirirwo ni mundu wothe mutongoria kuri thuri wa Singapore o ndumwe na raia makorwo maiganaine tondu maitho-ini ma watho gutire mutongoria ona kana raia wa kawaida horogie mahaki kuri bururi wa Singapore ucio ndu toikaine no bururi-ini witu wa Kenya honge nyigira twikati kuri gitongoretio muno ni mahaki guko mundu o wothe ni oyati no nginya ikorwo kirumirira mawatho na kwaga uguo akorwo agikinyukirio mawatho akorwo agikinyukirio makinya ma kiwatho ucio ni bururi-ini wa Singapore wetwikati aikorwo hi maundu megie Singapore ni makahanika kana bururi wa Kenya no kahana ta bururi wa Singapore ni maundu maingi muno mabatie gukorwo magicenjio na kwaga uguo yokorwo kiri o kiroto kinene muno agitaga kinyanira ori ode tugicokereria tuko tukigia na gatheti ya The Standard tugathiore mutambo pressure with Equity kulipa ni free with Equity rekatoke thini wa gatheti ya The Standard wandako kuhuteria wega ati horoigi mwaka wa 2027 oria Kenya matanyito gukora mugakorwo magikia kura na oria magikia kura muthenya wa umuthi na mwaka ni umwe tu tororete oya wa 2026 oria otigaire ati thirikari ya William Ruto ikore kirutira Kenya wira na Kenya mena maundu maingi muno makorotwo magitanya ati mwaka uyu umwe ni makorwo makihingirio ririkana mwaka wa 2027 wata makorwo na maundu maingi muno megie uthii wa na mbere gitumi ni tondu hindi ni gwakorwo andu makiharĩria kwambĩrĩria campaign cia mwaka wa 2027 ni ndu agithurano kia mweri wa kana na mwaka wa 2027 kurumĩrĩra ũthuthuria wĩkĩtwo ni kambuni ya Infotrack Kenya ni matarĩrie maundu maria mangĩenda makorwo magithondekwo na mangĩenda makorwo makirũmbũiyo wega wa mbere ni undu ni horo wĩgie ndeto ĩgie thogora wa mũtũrĩre na thogora wa mũtũrĩre ni ũkoretwo ũkĩambatĩra na njĩra nene muno Kenya marauga thirikari ni ĩbatie gũkorwo ĩgĩthondeka ndeto ĩno no makorwo makiaria Kenya marauga ati thirikari ona titayo yati Kenya mena thina ona titayo yati Kenya na mahinyĩrĩrio na mũtũrĩre tondu thirikari irakorwo ĩkĩrũmbũiya maundu mangi mataroneka marĩ ma bata maitho-ini ma Kenya mateta maya mothe kuma icigo itiganĩte ni makoto makioyo ni kambuni ino ya Infotrack na kuragitweka ati ona nginya kuria President William Ruto akarwo kinyitwo mbaru na njĩra nene muno kone kwanja andu makoto makiaria na njĩra nene muno makauga ati ni mahinyĩrĩirio ni ngarama ya mũtũrĩre kuria mwena wa Rift Valley ondu mwena icigo irikoragwo na ikinyita mbaru kiama kia ODM ni makoto makiaria makauga ati ni mahinyĩrĩirio muno ni mũtũrĩre kana ni ngarama ya mũtũrĩre tondu kuria mwena wa Nyanza gicunjĩ kia 56% gicunjĩ kia 56 harĩ igana matirakenio ni migendere ya thirikari ino kuria mwena wa Rift Valley na kuo gicunjĩ kia 55% ni gicunjĩ kia 55 harĩ igana kia Kenya matirehoka ati thirikari ino ni yokorwo ikimarũmbũiya ona hanini kuria mwena wa Eastern na kuo 46% gicunjĩ kia 46 harĩ igana kia Kenya matire na mwihoko ati thirikari ino ni yokorwo ikimarũmbũiya na gũkũ mwena wa Nairobi gicunjĩ kia 41% kana kia 41 harĩ igana ondu mwena wa Central aya nao marauga ati thirikari ni matiganĩirie
thirikari ndakora kiromboia maundu maria ifatie ukora kiromboia irakora igiro ikiromboia o maundu mangi itagweciria mu Kenya wa kawaida no thuthuria uyu wakorirwo gitafanio gatagati ga tariki 19 na tariki 20 mweri uyu turi thiini wa county ciothe 47 na mumirira maya ma uthuthuria uyu wa kambuni ya Infotrack ni maratwarana wega na mateta maria makoretwo magikio ni kanitha ririkana kanitha thiko cigana na hituku gucio ni mwambiririo wa mweri uyu turi mwambiririo wa December ririkana kanjo ya makanitha ni wetagwo National Council of Churches ni akoretwo gikomithia thirikari ya mutongoria William Ruto na gikomithia na njira nene muno ni undu wa ukorwo matakorwo horo wigie kuheana mwerekera mwega wathani utakinyaneire o ndomwe na kuna ihoto cia Kenya na muno ni ihoto cia mbeu njithi no ririkane kanitha oho ni akorirwo ikira mbeu njithi makoro magiukira makoro makiregana kaimana na wathani muru wa thirikari ino iri kuo ndagika-ini ino oho kanitha ni akorirwo ikomithia na njira nene muno bunge ya Kenya ni gukorwo matekuruta wira uria makoretwo makihokerwo ni Kenya wa gukorwo ikimurika murutire wa wira wa thirikari ni makorirwo makiriganirwo ni makorirwo magikio muhuko ni thirikari ino riona matikorwo makiromboia maundu maria marekwo ni thirikari no gukorwo magitikania na maundu maria mothe thirikari irakorwo igibanga handu hakuruta wira wao makiriganirwo kaimana magitinganĩria nginya Kenya aria mamathurire mathie kuria bunge makamarutire wira Kuyerekana tugirigithania mu Kenya muthenya wa umuthi no ria ahanaga mwaka muhituku mu Kenya thiete na mbere ukorwo akihinyiririka na gakorwo agithie na mbere na guthina na njira nene muno tondu indo iria ongiagorire na ciringi ta 1,000 mwaka muhituku mbeca icio ciringi cio 1,000 itige kugurira indo o ta icio muthenya wa umuthi na gitucoka hari maundu maria mahinyiririe Kenya gicunje kia 46 kia Kenya ni marakorwo mahinyiririo muno na makorwo makiuria thirikari ikorwo ikimurika thogora uria uri iguru muno wa muturire gicunje gia 27% kana 27 hari igana marenda ungumania ukorwo ukihurana naguo kaimana gicunje gia 27% marenda ruhonge rwa ugima wa mwiri rukorwo kirumbuio wega 26% ni aria manakorwo makienda ruhonge rwa githomo rukorwo kirorwo wega nayo 25% ya Kenya ni maroria thirikari ikorwo ikirora mbeu njithi muno kiwira nayo gicunje kia 23% kia Kenya ni marenda utongoria ukorwo kirorwo wega na ukorwo kimurikwo wega na ugacirithio na aria manakorwo makiuga ati economy tijega ni gicunje kia 21 hari igana 16 hari igana na gicunje kia 16% kia Kenya matikenetio ni uria urigiti ukoretwo uharaganite kana ugitiri ukoretwo uharaganite marauga ati thirikari ni fatio korwo ikimurika ndeto ino wega uhoro wegie ugitiri 11% ni gicunje gia 11 hari igana marauga ati devolution kana wathani wa thirikari cia matura nicio counties itirathie wega ni igubatara ukorwo ikimurikwo wega heno ndo thirikari ikoretwo ikimurika na njira nene muno uhoro wegie nyumba cia raithi Kenya aria marakorwo makiaria cigie nyumba icio cia raithi thikiriria ni gicunje gia 3 hari igana acio no tu marari uhoro wegie nyumba cia raithi affordable housing no thirikari ocio niguo undu uria ikirire na njira iria nene muno ruhonge rwa ngima wa mwiri ni rukoretwo na mathina maingi muno kiondorita kuma ohoro wigie migomo ya madagitari ondomwe na aruti wira angi thiini wa ruhonge rwa ugima wa mwiri ondomwe nginya ono horo wigie wagi wa dawa cia kuigana tugicoka thiini wa gatheti ino ya The Standard kiumia kihituku ni ukuririkana ni akoretwo ikimurika ndeto igie thibitari munene thibitari wa Kenyatta kuria kuratwika ati gutiri na reagents kana gutina dawa cia kuhuthika riria mundu athie gukorwo agithuthurio thakame yake kana indo ingi ta icio cia mwiri wake gwatwika ati gutire nginya na irio cia kuigana kuria thibitari munene wa Kenyatta guku kuratwika ati arwaru aria mari thiini wa thibitari wa Kenyatta maraheo o ucuru tu gutire nginya irio cia kuria no rikane uyu ni mundu uraheo dawa Kuna mundu ngitindikwo ni dawa agiaga nginya kindu gia kuria na thibitari uyu urikane ukorwo kiamukira kana ukorwo ukiungania gatagati ga ciringi milioni 40 kobata nginya ciringi milioni 60 between 40 and 60 million Kenya shillings o muthenya no gutire na kindu gia kuria na gutire nginya na irio cia kuigana cia kuhe arwaru thiini wa thibitari uyu wa Kenyatta kuratwika ati kwina bia muigana wa ciringi bilioni 1.58 iria ifatie gukorwo ikirihwo kuri thibitari uyu wa Kenyatta ni ruhonge rwa SHA gukone kuga ati SHA ina muigana wa ciringi bilioni 1.5 iria kana uria ni thiri wa thibitari uyu wa Kenyatta na tukichoka kule mateta megi Kenya
odwegi school fees nio makete kana rakoro ogekira heho aciari aige orire turete gukoro tukihingura term 1 ya mwaka wa 2026 na gukoro kwina matete maige muno ma ungumania thini wa ruhonge rwegie githomo na kuratwika ati ungumania no kuretwo ogithama kana njira nene muno thini wa mugaire wa besha kuri mathukuru kuratwika ati kigina kia muigana wa ciringi bilioni 117 ciakorirwo ikigairwo mwaka muhituku ciena ucuke tondu kuratwika ati ungumania no akorirwo ogithama kana njira nene muno thukuru imwe ikiimwo besha ingi ukorwo igitumo thini wa mathukuru mangi gutari mathukuru maigirira kana thukuru cia maigirira o ndumwe na thukuru nginya cia hingirwo na igithira kaimana ni ciakorirwo ikigairwo muigana ucio wa ciringi bilioni 117 mwaka uyu turi kana mwaka muhituku wa kigina wetwika ati kwina ciuria nyingi muno na ndeto egie ruhonge rwa githomo ni rubatie gukorwo rukimurikwo wega mbeu njithi nao ni maritie gicunji gia 40% kana gicunji gia 40 gicunji kia 40 hari igana nio 40% kia mbeu njithi aria ne gatagati ka miaka 18 kubata nginya miaka 26 mena matata megie wagi wa mawira ni mathomire matina mawira na makauga ati thirikari wona yaga gwiko matikona kura ciao twakinya mwaka wa 2027 na tukirekeria na ndeto eno Kenya angine makoto makenegana makauga ati matirehoka ati IEBC ne gakoro egeka githurano kia omana waragania mwaka wa 2027 na gikene gicunje gia 31% kia Kenya 31% Kenya gicunje kia 31 hari igana matirehoka ati IEBC ne gakoro egekithia githurano gakoro kirege kinyaneru twakinya mwaka wa 2027 turende twege egie maumirira ma grade 9 ne karatathi ka mbere ndo mwana karatathi ga kere ka gatheti no ya The Standard ni horo wegie maumirira ma grade 9 makoriro makirekererio o ndo mwana aruto aya okoro makimenya makoro magithie thini wa thukuru iriko wona twahingura term 1 ire turorete kuhingura mweri turorete ne kiumia o giki kingi gia kuma tariki 12 riu murigo munene muno ni werekerio kuri principals no ririkane na hau mbere ungiakoriro mwana waku ni etwo thukuru uria we utendaga wakinya go thukuru iria we urenda mwana waku athomere mukaria na principal nigetha gukoro agigwethera kamweke mwana waku athomere kou no maundu ni macenjetie riu maundu macenjetie kaimana tondu principals onako ni marakorwo makihurirwo thimu makoragio kana mena mieke iria mangihe arutwo riu kuratwika ati murigo uyu kana kibarua kiu giothe ni kiheririo principals tondu maundu megie gucenjia thukuru iria mwana waku aretirwo ikone kwenda gukorwo kimecenjia riu kuratwika ati undu uyu ndurakorwo kihitukio kana ndurakorwo ugekwo ni principal wa thukuru onereko kana ereko riu kuratwika ati maya mothe marakorwo magikirwo thini wa mitambo ya ukinyaneria angikorwo kwenda mwana waku akorwo gicenjia thukuru iria arakorirwo agitwo nigetha athie thukuru ingi uria ubatara ukorwo gika ni woe maguru ucoke o thukuru iria mwana waku arathomagira thukuru wa junior secondary school wona wacoka kou kone kumutaratara uyu urambiriria ukorwo ugicenjerio ti othie thini wa thukuru iria urenda agathomera aca ucoke o kuria arathomagira kone kumutaratara uyu wothe urakorwo kiambiriria na thutha ucio ruhonge rwa githomo na Ministry of Education ni uguthorima yonekana mwana waku ni agirire ukorwo agithie thukuru ucio urakorwo ukienda akorwo agithie akorwo ni akinyaneirie ikiro ni akorwo akihitukio na akorwo kigira thini wa thukuru ucio na koragitwika ati na hau gafereri kana atongoria kana principals ni makoto mena mweke wa gukoro makihe andu aria moy o ndumwe na hi andu aria makiri kuma hauma hakuhi na thukuru community ni makoro makihe mieke iganona na rudagike no maundu macio ni mathirite kaimana na wetweka ati rumwe mothe marakoro magikirwo kwetukira mitambo ya ukinyaneria nawe urenda mwana waku akorwo githie thini wa national school notiko aretetwo ndeto na wana wamiambiriria thini wa mitambo ino ya ukinyaneria igakorwo ikitukirio kuria headquarters ya githomo aikorwo ukwenda akorwo githie thukuru wa extra count nicio cia C2 ndeto ino yakorwo ikitukirio thini wa wabici cia regional director wa education no maundu maine gukuhutiria gakwira maundu mai mothe tuko tukimamurika wona cia gutha wega thaigiri wewe na mwana urenda ukorwo gicenjerio thukuru tuko tukimenya neti ufatie ukorwo gika macio mothe tuko tukimamurika wona cia gutha wega thaigiri oha mitambo-ini ya Kameme kayu ka muingi na mathani matengera no tukirora nation gukuhutiria ndakwira ati githurano kingi kwa muthenya ta wa umuthi mutongoria wa bũrũri William Ruto ngikoro akiamukira kura gicunje kia 28% gukone kuga ati no korwo kwina round ya keri no kuratwika ati mwena wa mung'ethanĩro manginyitana wega makorwo magituranira kura ciao ciothe no makorwo makiri mbere ya mundu gutu president Ruto tondu makorwo mena 40% na aya othe matongoretio ni mundu gutu Fred Matiang'i uria korwo akiamukira kura muigana wa 13%, Kalonzo Musyoka 12%,
Babu Owino mugwanja hari igana Rigathi wa Gachagua korokia mukira 5%, Martha wa Karua 2% na David Maraga 2%. Icio ciothe igitukanirwo cikora cioka 40%. No etwika ati githurano kigikwo muthenya wa umuthi gutigikora kwina muhotani outright gukora kwina githurano round ya keri no tucoke githurano itaria keri tumenye no gukora kihotana na simple majority. Uguo niguo kuri. Ocio ni Uncle John Wahianyo kuma kuria gwa Kameme githomera magatheti ma wana uguo niguo mekuhanaga ngori yo subscribe channel ino subscribe ni kwa bata muno tondu hindi yothe tukuruta video ta ino ni gukorwo kimenyithio na ndugu hitukwo ni undu o wothe ha moko-ini riu ndina ngatheti ya Taifa Leo na irauga irathi na mbere na kuteterithia ndeto toigua ngatheti-ini ya Daily Nation ikirora uria maumirira ma infotrack marahanaga makirank aria marakana wale ambao wanatajwa kuwa wagombea wa kiti cha urais mwaka wa 2027 kama uchaguzi huu ungefanywa hivi sasa. Uguo niguo maundu magikuhanaga. Hena rugano rwa Ukraine na barrio ya Ukraine na Russia na haha ngwendaga kuga kaundu kanini kuria tuiguire Russia kiuga ati gitumi kia ithina mbere na kurwa bara ici ni tondu ni renda icigo iria ciari cia mbere cia Russia tondu Russia yari nene muno na Ukraine yari imwe ya party ya Russia. Riu Russia gakorwo ikienda party ici cia traditional parts cikorwo igicoka kurio tondu ngirora kwina rasilimali nyingi muno ta miberethi ya gas ikoragwo igerete kuu na indo ingi nyingi muno ikoragwo igerete ikiuma Russia ikagera Ukraine na Ukraine ikoragwo ikienda gutawara rasilimali icio cia Russia koguo nikio bare no ikoragwo igithii na mbere. Hena rugano rungi rwa Super Eagles makauga ati wana Nigeria ni marathi na gwika wega katika mashindano maya ma AFCON. Reke tuthie iharo-ini tukorwo tukirora uria iharo-ini kurahanaga weekend iyo irahitukire na ngwenda kwambiriria na kuria mwena wa Ngeretha tukorwo tukirora uria maundu marahanaga kuria Ngeretha na muthenya wa Friday Manchester United ni yakorirwo igithaka na Newcastle kuria yahotire bao imwe kwa gibugu na ni mubira wari murito muno na andu kana mashabiki wa Manchester United manyitireire mara na ngudi. Tugithie muthenya wa Saturday kuria Nottingham Forest na Manchester City makorirwo magithaka. Manchester City igicida bao 2-1. Mubira wari muthaka muno na mundu gwitwo Shaki ni akorirwo akionania uhoti wake wa guthaka mubira wa maguru. West Ham na Fulham ikashinda 1-0. Liverpool na Wolves igicida Liverpool igicida Wolves 2-1 na kwina video iragicirculate kuria mitandao-ini ciege mubira uyu kuria Wolves athakia Wolves makorirwo makihurwo ni kieha muno tondu riu marorete relegation na ni uhoro wa kieha muno amwe ao ngira ni monekanire makirira tondu season ino igi gukorwo igiuka. Thaici Wolves mena point 2 makoretwo makionania maumirira matari mega na muri wa muico ligi ni mukoragwo mugikio ligi wengi ya England itagwo Championship na uguo niguo kuhana gukorwo gugithie. Burnley na Everton draw ya 0-0. Brentford na Bournemouth Brentford ikashinda 4-1. Arsenal na Brighton Arsenal ikashinda 2-1 kuria muthaki witagwo David Raya kana goalkeeper wa Arsenal akorirwo akionania kana agithaka mubira mwega muno na akionania hoti wake wa gukorwo agikara haria goal-ini engangari kabisa na mafans ma Arsenal ni makorirwo magikenio ni David Raya. Chelsea Aston Villa Chelsea ikapiga mtu 2 Aston Villa ikapiga mtu 2-1. Aston Villa ilikoretwo ikionania maumirira mega muno kuria top 3 namba 3 ikoretwo igicida mibira yayo tena uguo ikoretwo ikihituka. Sunderland na Leeds draw ya 1-1 ucio mubira urathakirwo muthenya wa ira mathaa ma 5. Muthenya wa ira ni kurari na game ingi ya Tottenham themwe na dakika 30 Crystal Palace marakorirwo magithaka na Tottenham irakorwo igicida bao 1-0. Uguo niguo maundu mahana. Reke turore ligi uria riu ikarite. Arsenal wanaendelea kuongoza pointi ni 42. Manchester City wanafuata na pointi 40. Aston Villa inaonesha matokeo mazuri hivi karibuni ikishikilia nambari ya 3 pointi ni 39 ikiwachwa na aliye nambari 1 na pointi 3 peke yake. Na Aston Villa inatia tumbo joto kwani sasa imeingia katika mjadala wa
kwamba huenda ikachukua taji hili jinsi Unai Emery anavyoendelea kuonesha matokeo mazuri. Liverpool hivi sasa inaingia nambari 4 na kufunga 4 bora na pointi 32. Chelsea, Manchester United alama wanashika zinafanana ni 29 wakitenganishwa na tofauti ya mabao. Sunderland pointi 28 anakuja namba 7, namba 8 ni Brentford, namba 9 Crystal Palace na Fulham anafunga nambari ya 10. Wote wana pointi 26. Uguo maundu mahana kuria Ngeretha. Reke riu tukorwo tukirora mathako megwitwo ma AFCON maria marakorirwo magithakwo na muthenya wa ira. Ivory Coast na Cameroon marakorirwo makiuma draw ya 1-1. Algeria na Burkina Faso, Algeria irakorwo igicinda bao 1-0. Equatorial Guinea na Sudan iracinda 1-0. Gabon na Mozambique irakorwo igicinda 3-2. Katurore muthenya wa umuthi uria maundu megukorwo mahana. Angola na Egypt megukorwo magithaka mathaa ma thaa 1. O mathaa macio ma thaa 1 mundu ugwitwo Zimbabwe akorwo agithaka na South Africa, Comoros akorwo agithaka na Mali, Zambia egukorwo agithaka na Morocco. Uguo niguo maundu mahana. Standings cia group 1: Morocco, Mali, Zambia na Mauritius na Comoros. Kunradhi, Morocco anaendelea kuongoza na pointi 4. Athakite mibira 2 agacinda 1 kauma draw ya mubira 1. Group B: Egypt, South Africa, Zimbabwe na Angola. Egypt koretwo akionania maumirira mega guthaka game 2 na gucinda ciothe hamwe agatongoria group hiyo na pointi 6. Nigeria, Tunisia na Tanzania na Uganda magoka at group C. Nigeria agatongoria na pointi 6, koretwo agicinda mibira yake 2. Group D: Senegal, DR Congo, Benin na Botswana. Senegali anaongoza na pointi 4, amecheza mpira 2, draw 1 na akashinda 1. Kama wanashika pointi sabamba na DR Congo kunradhi, wote wakiwa na pointi 4. Group F kana group E: Algeria, Burkina Faso, Sudan na Equatorial Guinea. Algeria anaongoza ni pointi 6, amecheza mpira 2 na akashinda yote. Ana jumla ya mabao 4. Comoros, Ivory Coast, Mozambique na Gabon wanakuja katika group F. Nambari 1 ni Cameroon ambaye ana pointi 4, kacheza mpira 2, draw 1 na win 1. Ana mabao kama 2 hivi, kwa hivyo ana goal difference, goli 1 ndilo ambalo linamweka kileleni. Wanashikania point na Ivory Coast. Ni maumirira macio no mahuthu tondu mibira mingi ti mithake. Uguo niguo maundu magitaria iharo-ini. O ringi gakoria uhote subscribe channel-ini ino nitha hindi yo yothe tukorwo tukiruta video teno ugakorwo wi wa mbere kumenyithio. Uguo niguo maundu mahana. Kero gwihokera muthenya mwega na tucemanie muthenya wa rucio mathaa o ta maya o haha guku ni gwa kurana. Asante sana.